mamwe maria tukuhariirie INooro Hwainĩ. The Kenya Kwanza administration has withdrawn all security previously attached to the leadership of Azimio la Umoja, One Kenya Coalition Party. Out of the abundance of his heart, his mouth spoke. Atongoria Azimio kuria Kenya makeyumiria na meiko na thufuria mururungano-ini wa gutetia thirikari. Baruthi a mabũrũri matanyihĩire 10 kuga nĩ mehariirie gutongoria mĩario ya kuhoreria bũrũri. Kenya gukomberwo ciringi bilioni 100 ria 40 ni IMF cia gukinyaniria mogaruruku thirikari-ini. Na mĩĩrĩ 16 nĩ ĩthikũrĩtio mũtitũ-inĩ wa Shakahola na gũkinyeria arĩa makuĩte 419. Twina gikeno tugikwamukira mitambo-ini ya INooro TV mwiroreri tukumenyithia maria twatinda tugikumathira kuma miena itiganite ya bururi mohoro-ini maitu ma INooro Hwainĩ nie ngikwamukira mitambo-ini njitagwo Gathani wa Njihia na Kestani Kinyanjini twina kiere mumemerekia witu na rũthiomi rũtaũri na njĩra ya ciĩko njĩtagwo mũriki wa mũcoki maya nĩ mohoro maria tũrĩ namo twanjĩrĩrie na riboti ĩgiĩ mĩrũrũngano ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition ni ũrĩtie mũingĩ ũkaumũrũrũka kũnyitanĩra nayo mũrũrũngano-inĩ mũnene wa gũtetia thirikari ĩta njĩra ya kuonania marakara mao o kũrĩa marĩ barabara-inĩ ona nginya kũgerera nenda cia ũkinyanĩria. Atongoria a ngwatanĩro ĩno matacoketie matua maya ona thengia wa kĩrĩa marauga nĩ kwehererio arangĩri rĩrĩ nake Minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki erũmĩte kĩni kwaga gwĩtĩkĩria mĩrũrũngano ya gũthoga thayũ wa mũingĩ. Riboti ĩno tũharĩirie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jenga wa Wambui. Mathaa manini mbere ya makinyanĩirie mũbango wa mĩrũrũngano ya thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio torĩa ratũire yarĩirwo atongoria ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Coalition maugĩte ona mehereirio arangĩri ao gũtirĩ ũndũ ũcenjetie mĩrũrũngano yao ya Jumatano ĩno maragwa barabara na mũrũrũngano mwerũ rita rĩrĩ makĩũria a Kenya monanie marakara mao na ciĩko o kũrĩa mũndũ agakorwo arĩ. The Honorable Raila Amolo Odinga, the Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, the Honorable Martha Karua, the leaders of minority, and a host of Azimio governors and members of parliament have had their security withdrawn. The security withdrawal comes days after William Ruto promised kusafirisha Honorable Raila Odinga and President Uhuru Kenyatta. Indeed, we remain eternally grateful to Mr. Ruto for uttering those words. Out of the abundance of his heart, his mouth spoke. Oh, yeah, we can hear you. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro atongoria ya matongoretio nĩ mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karua Aluta continua. Maugĩte cigana nĩ cigana na Kenya nĩ arakaru na kaunti-inĩ ya Nairobi makaya ma mĩrũrũngano makanĩrĩrio kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda Kamũkũnji na Joseph Kang'ethe mwena wa Kĩbĩra mbere ya gũtuĩkania icigo itiganĩte. Morĩtie a Kenya ciarĩkia kwĩhanda thaa thita arĩa magakorwo mũciĩ makaumĩra na thaburia na mĩiko na mambĩrĩrie gũcihũra-hũra no arĩa magakorwo barabara makĩhoywo makaiga ngari mũkĩra-inĩ wa barabara na mambĩrĩrie kũhũra honi ĩta njĩra ya gũkinyĩria thirikari ndũmĩrĩri ya Kenya nĩ manogetio nĩ mũrigo wa kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. The Sufuria movement kicks off tomorrow and continues until the battle is won. At that hour of midday, we also call on motorists to stop wherever they are on the highways and roads and to hoot and flash lights in support of this movement. Maugĩte nĩ makunyĩirwo ciĩgiĩ mũbango wa thirikari wa kũhũthĩra maobithaa matehumbĩte matonyo kũharagania mĩrũrũngano ĩno. This is a group that last week killed people in Kamukunji, Mlolongo and Jogoo roads. They fired at people from unmarked green, black, grey, silver, red and white, mostly Subaru vehicles.
Mwena-inĩ ũngĩ minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki kugerera ndũmĩrĩri yake kũrĩ nyũmba cia mohoro nĩarũmĩte keni na kwaga gwĩtĩkĩra mĩrũrũngano ya ũthũkangia wa indo cia mũingĩ, akiuga nĩ makinyĩirwo nĩ riboti ya mũbango wa arũrũngani wa gũthũkangia indo cia mũingĩ, kũiya na gũtũngania nguraro, na aramera maga kũgarũrĩra njama ĩyo watho nĩ ũkamagarũra. O Kindiki orĩtie a Kenya matikanagie na hahũ magathiĩ mawĩra mao o ta mũtugo, thirikari nĩ ikagacĩrithia thayũ. Ngwatanĩro ya Azimio One Kenya yugĩte nĩ marĩkĩtie kũngania irore mirioni 6 thabarĩ-inĩ ya kũngania irore mirioni 10 mũtaratara-inĩ wa kũhagũra President William Ruto gĩturwa-inĩ. Nĩ mũrũrũngano ũrĩa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya thingĩrĩirie na kuga gũkorwo wĩna mũrurumo ona makĩria, rita rĩrĩ ũgĩtabanio thĩinĩ wa thikũ 3 kĩrũmanĩrĩrio na iharo 3 itiganĩte, kuma kĩharo kĩa Jacaranda, Kamũkũnji na gĩa Kang'ethe Kĩbĩra. Ngiribotera INooro TV kuma Jaramogi Odinga Foundation, Stagwo Jenga Wabui. Farodhi a mabũrũri 13 marĩa nĩ hamwe na Amerika, Ngeretha na Australia morĩtie President William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga metĩkĩre kunanĩra njũng'wa itemi-inĩ rĩa kũnina gĩthagathago kĩa ũteti kĩrĩa gĩcuhĩrĩire Kenya kahinda-inĩ gaka. Ngwatanĩro ya mawakiri ĩgĩtũgĩria ikinya rĩa mabarothi ya rĩu ĩrenda mabarothi ya mabũrũri marĩa mangĩ makĩria ma gĩtarũ kĩa Afrika mekĩre ũritũ wao harĩ thutha wa ũtarani ũyũ ũrĩa ũrathingĩrĩria mĩario iguano ĩtabanio mbere hĩndĩ kana thutha wa ikereka rĩa kiumia gĩkĩ rĩa mĩrũrũngano ya kũng'etheria thirikari. No ta ũrĩa Waweru wa Nyambura aratarĩria, barothi wa Russia augĩte atĩ aruna ake makĩra Kenya ũrĩa ĩkũnina gĩthagathago gĩkĩ nĩ kũingĩrĩra maraingĩrĩra ũteti wa bũrũri. Ikereka rĩa kiumia gĩkĩ rĩa mĩrũrũngano ya mwena wa mũng'ethanĩro ya kũng'athĩria thirikari rĩgĩtarĩrwo mathaa, barothi ya mabũrũri 13 marĩa nĩ hamwe na Amerika, Australia, Ngeretha, Germany, Canada gatagatĩ-inĩ ka mangĩ maugĩte atĩ nĩ mekĩrĩtwo ihoru nĩ njũragano, ũthũkangia na wanangi ũrĩa ũkoretwo mĩrurumo-inĩ mĩhĩtũku ya mĩrũrũngano na kweheria bũrũri wa gagu-inĩ ũyũ, rĩu marenda kĩhonia gĩethwo na njĩra ya thayũ, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ ngwatanĩro ya mawakiri. Even as we call on the citizens of this country and the political leadership to come together, we also call on the international community to put pressure, as much pressure as they can, on the political leadership to resolve these issues and to come to a negotiating table where real and meaningful discussions can be held with regards to promotion of national unity and stability. No barothi wa Russia akĩruta aruna ake mahĩtia, augĩte atĩ itua rĩao rĩa kwĩra Kenya ũrĩa ĩkũnina gĩthagathago gĩkĩ nĩ kũingĩrĩra wĩyathi wa bũrũri wĩrũgamĩtie. Ngwatanĩro ya Azimio na ĩkĩnyitaga ũgeni ndũmĩrĩri ya barothi wa Amerika na aruna ake kuma mabũrũri-inĩ ma Rũraya, yugĩte atĩ nĩ kĩeha kuona othe nĩ marakirĩte na mahana ta mararahũrirwo nĩ ndũmĩrĩri ya rũhonge rwa kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri rũrĩa rũkoragwo mũciĩ-inĩ wa Geneva na rũrarutire thirikari mahĩtia nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩru kũng'ethanĩra na arũrũngani, ĩndĩ barothi aya nĩo makoragwo gũkũ bũrũri-inĩ na ihoto cia mũingĩ cingĩagararwo magĩrĩire gũkorwo marĩ a mbere kugĩrĩria. At the end of the day, we will not remember the harsh words of our friends, but the loud silence of our friends. They have been silent when people are getting killed here. Why would it take someone from Geneva to issue a statement that was issued, and they are here and they have not spoken? We will engage them at our convenience. Ngwatanĩro ya Azimio rĩu yugĩte atĩ barothi a mabũrũri ma Rũraya magĩtemania mũgambo wao igũrũ rĩa gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire bũrũri marigithĩtio nĩ itumia rĩa arũgamĩrĩria mabũrũri marĩa tũriganĩtie. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa marutĩte manyitĩrĩire atĩ kwaya gũkorwo kũrĩ na mũbango wa gũkĩrĩria indo imwe cia gũthararia mĩrũrũngano yao kiumia gĩkĩ itoka-inĩ cia mabũrũri maya, na nĩkĩo marenda kayũ ka ũnyitanĩri na barothi aya gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o yao yatabanio na thayũ. We appeal to our neighbors in the region not to join Ruto's war against Kenyans. Our neighbors must not supply Ruto with tear gas and ammunition to fight Kenyans.
Our crime is only that we have challenged Ruto to bring down the cost of food, reconstitute the IEBC in a way that includes all players. Iguru ria mothe gatagati-inĩ ka mĩrũgamo mĩrũrũ ĩrĩa yũkĩtio nĩ thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro, LSK ĩnyitanĩire na barothi ya mabũrũri ma Rũraya na Amerika kũnyitĩrĩra atĩ thayũ wĩna kĩene ũgakinyanĩra wona mĩahũ ĩno yerĩ ya ũteti yetĩkĩra kwaranĩria. We have experts in the making of law. We have experts in dispute resolution, and that expertise is being offered to the country so that we can move away from this culture or this atmosphere of fear and anxiety. Muthingĩrĩrio wa kwenda kũiguithania thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro ũgĩthiaga na mbere na kũnyita ũrugarĩ, maitho mothe rĩu marongoreirio kũrĩ mũtongoria wa thirikari President William Ruto na mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kuona kana nĩ megwĩtĩka rĩtana rĩrĩ mbere, hĩndĩ kana thutha wa ikereka rĩa kiumia gĩkĩ rĩa mũrũrũngano. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Kũngĩna kwa bũrũri wa Kenya nĩ ũhetwo ngombo ya ciringi bilioni 140 nĩ rũhonge rwa kĩmbeca rwa kĩmabũrũri rwa IMF cia gũteithĩrĩria gũkinyanĩria mogarũrũku ngũrani na gũteithia bũrũri kũhũrana na mogarũrũku ma ũcenjia wa rĩera na nginya kwĩhanda thutha wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Kenya ihetwo ngombo icio thutha wa gũkinyanĩria mamwe ma mawatho marĩa IMF yarutĩte mĩaka ĩrĩ mĩthiru, ona makĩrĩkanaga nĩ makũhinyĩrĩria a Kenya na ona thengia wa mwahũ wa Kenya kũregana na bajeti ya mwaka ũyũ na watho wa kĩgĩna. IMF yugĩte nĩ ĩiganĩire na bajeti na watho ũcio. Hano Njoroge wa Maina no ina riboti ĩno. Jumatatu ya kiumia gĩkĩ nĩguo bodi ya rũhonge rwa ũheani wa ngombo rwa kĩmabũrũri rwa IMF ĩraikarire thĩ na kũhetũkia ngombo ya gatano ya ciringi bilioni 141.4 kũrĩ bũrũri wa Kenya, ngombo ĩrĩa ĩheanĩtwo mũtaratara-inĩ wa ũheani wa ngombo na kĩgĩna. Harĩ ici, ciringi bilioni 58 nĩ cia kũhotithia Kenya gũkinyanĩria mogarũrũku ngũrani na cikarĩhwo na mĩeri 48 handũ ha mĩeri 38 ta ũrĩa kwabangĩtwo hau kabere. Ngombo ingĩ cia ciringi bilioni 77.9 nĩ cia gũteithia Kenya kũhũrana na mogarũrũku ma rĩera na makĩria ng'aragu, na Kenya igacirĩha na mĩeri 20. Ĩgĩkinyanĩria ikinya rĩrĩ, IMF yugĩte Kenya nĩ ĩtabanĩtie mogarũrũku ma bata wonjoria-inĩ thengia ya kũgũmĩrwo nĩ moritũ ta ng'aragu, na ngombo ici nĩ cigũteithia Kenya gũkinyanĩria mogarũrũku ngũrani. No thengia ya gĩcunjĩ kĩa Akenya gũtetia mũrigo ũrĩa magathĩkĩirwo nĩ bajeti ya mwaka ũyũ na watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ũrĩa ũrũgamĩtio nĩ igoti, IMF yugĩte nĩ iganĩire na bajeti ĩyo na watho ũcio. Na kuona hĩndĩ ya thirikari ya President Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta, Kenya ĩkoretwo ĩgĩetha ngombo cia na ihenya na itarĩ na mĩtaratara mĩingĩ, no igakorwo na njoherera nene, nyingĩ ciacio cirĩ cia China na mabengi na thirikari ingĩ. IMF yugĩte no nginya Kenya itigirire ya komba ngombo cia njoherera cia thĩ ta iria ciheanagwo nĩ bengi ya thĩ na IMF. Ngombo ĩno njerũ Kenya ihetwo nĩ gĩcunjĩ kĩa ngombo cia ciringi bilioni 325 iria Kenya yaheirwo nĩ IMF mwaka-inĩ wa 2021, no ciarĩ iheanwo na icunjĩ, na IMF ĩkĩgathĩkĩra Kenya mawatho kĩhĩri marĩa marĩ makinyanĩrio mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũhetũku, no Kenya ĩkĩremwo gũkinyanĩria maingĩ mamo. Nigetha Kenya iheo icunjĩ icio ingĩ cia mbeca, yathĩtwo nĩ IMF ĩgathĩkĩre maguta ma ngari igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 16%, no President wa hĩndĩ ĩyo Uhuru Kenyatta akĩremwo nĩ ũndũ wa makaya ma mũingĩ, no igoti rĩu nĩrĩo rĩragathĩkirwo nĩ thirikari ya President William Ruto. IMF no yathĩte Kenya ĩkamĩtarĩria ene kandarathi a kambuni iria ciaheo wĩra nĩ thirikari, na Kenya ĩtarĩrio rĩa mbeca ciahũthĩrirwo hĩndĩ ya mũrimũ wa COVID-19. Mawatho mangĩ IMF yarutĩire Kenya
mari magutigirira ati maabitha othe a thirikari ni matariria kuria utonga wao umite na ikoria thirikari ya Kenya inyitithanie honge nyingi ciayo undu uria ungiatumire aruti wira aingi a thirikari morwo ni mawira. Handu-ini ha INooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Egio Harun ni riboti yo egie ngombo iria bururi wa Kenya ukwamukira. Othiete na mbere na kwirorera mohoro ma INooro Hwainĩ, no tukwamba gwikiria o hanini tu ndugathenge mitambo-ini. No, kila kindu. Thabki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu, nakatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa, na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie, andu taitu toa kwata andu matuendete na ngoe mwetu kwa amituki. Watch Thabki in Kamba on viewsasa.com. Asi, akamba netwa vikiwa. Oh, nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya, mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ipata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Niliacha nimwa kutusumbua tupata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Editwa ria mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ni ukwenda buroti ogwa kanyoba cia gukomborithia, hostels, go downs, Airwave Properties Limited. Twina commercial plot cia 50 by 100 Juja Township, Waima, Thika Superhighway. Buroti ici iriganitie na JKUAT University, nayo barabara ya rami ya kuma Juja guthii Gatundu igereire mugunda thiini. Juja Town nyumba itire ciaga akombori, nayo rent ni njega. Thogora ni milioni 4 nginya milioni 8 kuringana na haria broti iri. Oka Unicity Mall first floor. Hura thimu iyo iri screen-ini yaku. Airwave Properties Limited. Mugoda no title.
Nitũcokereria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, ndundu ya mamĩnĩsta nĩ ĩhĩtũkĩtie mũbango wa kwambĩrĩria ũhandi wa mĩtĩ thukuru-inĩ itiganĩte, na mũbango wa natharĩ cia mĩngũrwa ya mĩtĩ ikambĩrĩrio thĩinĩ wa cukuru makĩria ma 45,000. Rĩendekithia rĩrĩ rĩhĩtũkĩtio hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ndundu ya mamĩnĩsta thingira-inĩ wa Iregi, na mũbango ũyũ ũkinyanĩrio kũgerera Ministry ya Gĩthomo na Ministry ya marĩa matũrigicĩirie. Itanya nĩ tũgĩkinya mwaka wa 2030 mĩtĩ na mĩtitũ ĩgakorwo yongererekete na gĩcunjĩ kĩa 30%. Hĩndĩ ĩyo ndundu ya mamĩnĩsta nĩ ĩhĩtũkĩtie kwĩgwatĩrwo gwa kambuni ya gũcina maguta ya Kenya Petroleum nĩ kambuni ya gũkua maguta ya Kenya Pipeline. Heavenly Father, we want to thank you for this morning. Thank you for this meeting. We commit ourselves and this meeting to your good hands. We pray for wisdom and knowledge. Kũgena kũkĩama gĩa PNU nĩ gĩkindĩrĩte ũmemba wakĩo thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, ũrũgamĩrĩri wakĩo kiuga atĩ nĩ maranyita mbaru makinya marĩa maroyo nĩ ngwatanĩro ĩyo. Mũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ Peter Munya augĩte kĩama gĩkĩ gĩgakorwo mũhari-inĩ wa mbere thikũ ithatũ cia mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Macewadi wa Mũrĩithi ena riboti ĩno. Thutha wa gĩikaro gĩa kanjũ nene ya kĩama gĩa PNU, maũndũ matiganĩte nĩ marĩrĩirio nĩguo gwĩkĩra kĩama gĩkĩ binya. Mũrũgamĩrĩri wakĩo Peter Munya akiuga gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa marĩrĩirie nĩ gũkindĩra ũtongoria wa PNU. Party of National Unity remains a member of the Azimio coalition. We have been members and remember the agreement that we made was lasting for 6 months, and you know it is now more than 6 months since that agreement was made. So we are renewing, and we have renewed through a party resolution our membership to the Azimio coalition. Munya augĩte kĩama gĩkĩ nĩ kĩranĩire wĩhokeku wakĩo barĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja na kuga mĩbango yothe ĩrĩa ĩratabanio nĩ ngwatanĩro ĩyo PNU ĩrĩ mũbari-inĩ wa mbere. And therefore whatever is going to be happening in the next 3 days in terms of the Kenyan people expressing themselves and showing their displeasure in terms of the way our economy is being run, that is of abandoning the citizens. PNU support that. Kĩama gĩa PNU nĩ kĩmenereirie kweberio kwa maobitha ma ũgitĩri kũrĩ atongoria a mũng'ethanĩro, gĩkiuga nĩ kĩboto kĩa mũndũ wothe gũkorwo arĩ mũgitĩre. I don't think the constitution says that you must be a friend of Kenya Kwanza for you to be provided with security. We pay taxes and we pay money to security agencies to provide all citizens with security depending on the nature of the danger they face. Nĩguo kũnina nganja cia ũtongoria wa kĩama gĩkĩ, atongoria ake maugĩte nĩ kĩbandĩte na kĩrĩa rĩu gĩetereirwo nĩ kĩthurano gĩa kĩbũrũri gĩa kĩama kĩrĩa gĩgatabanio matũũra-inĩ matiganĩte bũrũri-inĩ. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Thĩna wa ng'aragu ũrĩa ũtũire ũgũmĩire mũingĩ wa ithanga na matũũra marĩa marigicĩirie gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga ũkirie gũkinya mũthia wona tabarĩra ya maĩ ma kũrĩma ĩrĩa ĩkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 80% yarĩka gwakwo. Andũ 1,000 nĩo maragunĩka na tabarĩra ĩno ya maĩ ma kũrĩma. Twaria Victor Kinothia aratarĩria. Matũũra matiganĩte ma Gatanga ya Kĩanda kũrĩa nĩ Wandia, Ithanga na Kakuzi Mitubiri matũũraga magũmĩirwo nĩ thĩna wa riũa inene, no na matũũra maingĩ makĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu Ithanga rĩtiriganagĩra. Kũringana na abithaa mũnene ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ megiĩ mĩmera, mũingĩ wa icigo ici ndũgethete irio cia kũigana imera 4 kĩrũmanĩrĩrio, kuona ciumagĩra mĩgũnda nĩ wagi wa mbura ya kũigana. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩera rĩkoretwo rĩgĩcenjia harĩ mĩmera 4 arĩmi Ithanga nĩ makoretwo matarĩ na irio, na nĩ ũndũ ũratũthĩnagia mũno ta ministry ya ũrĩmi. No thĩna ũyũ ũkirie gũkinya mũthia amu tabarĩra ya maĩ ma kũrĩma ya mũigana wa ciringi milioni 600 rĩu ĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 80. Mradi sai iko 80% project na by 2 months mheshimiwa vile amesema
tutahakikisha watu wapate maji wa kulima. Kuringana na mũmbunge wa Gatanga Edward Mũrĩu, tabarĩra ĩno ĩkũguna mĩciĩ 1,000. Thutha wa mĩeri ta ĩrĩ ũguo, mĩciĩ makĩria ma 1,000 thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Kakuzi, Mitubiri, kũndũ gwĩtagwo Rũbĩrũ, maĩ mathiĩ Ngatho, makinye mwena wa Mute, makinye Silanga, makinye kwa Jimmy, rũgongo rũrũ ruothe nĩ gũgakorwo maĩ macio mothe nĩmakorwo makinyĩte na andũ mambĩrĩrie kũrĩma. Aikari arĩa twaranĩirie nao matarĩirie ũrĩa magũmagĩrwo nĩ kĩgirũko kĩa maĩ ma kũrĩma, makiuga nĩ meharĩirie gũcoka mĩgũnda wona makinyĩrwo nĩ maĩ ma kũrĩma. Andũ marĩme piũ na tondũ mĩgũnda itũ nĩ mĩnoru, mahote gũciarithia irio nyingĩ na mahote gũteithia nginya matũũra marĩa mangĩ ma rũgongo Gatanga. Maji itatusaidia sana sana kwa vile hapa mashamba yetu ni kubwa na yenye rutuba na tutafanya kazi nzuri. Ino nĩ ĩmwe ya tabarĩra iria irakinyanĩrio nĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ na yarĩke kũhe matũũra maya ũthiũ mwerũ. Na ndĩrahoya Ngai atĩ thutha wa mĩeri ĩyo ĩrĩ, President Dr. William Samoei Ruto ngũmũrehe gũkũ oke hingũre mũradi wa maĩ, wa kĩndũ gĩtagwo Ithanga Kakuzi Mitubiri Water Project. Wona tabarĩra ĩno ya maĩ ma kũrĩma yarĩka, thĩna wa ng'aragu Ithanga na matũũra marĩa marigicĩirio gũkorwo rĩ ng'ano cia marimũ. Ngĩribotera INooro TV kuma Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kogena kuo mĩeri 16 nĩ ethikũrĩtio wa kerĩ kiumia gĩkĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola. Mũigana ũyũ rĩu ũkinyĩtie andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mahunjio ma wĩtĩkio mũgomu wa mũhunjia wa maigĩrĩra Paul Mackenzie 419. Mbũtũ cia ũgitĩri ihonoketie andũ 95 nao ekwĩrwo 37 makanyitwo makĩgwetanio na Mackenzie na mahunjio make mũgomu. Nginyagia rĩu thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kuoya ithimi cia DNA cia mĩĩrĩ 258 kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ gĩa Gĩcũa-inĩ. Ũthikũria wa mĩĩrĩ nĩ ũgathiĩ na mbere rũciũ. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tigukuhĩrĩria bypass Asha ni kuhutia Greater Eastern Bypass Ruiru Murera RD Properties Limited. Twina broti cia 40/60 Ruiru Murera na mugunda uyu ukomeire Greater Eastern Bypass. No ake mucie kana nyumba cia ukomborithia tondu bypass ino yekirwo rami, broti ici nicio cikahaica bei makiria. Thogora ni 1.9 million na cio title deed cie tayari. No kuona broti kuriha na kuinuka na title. Thimu ni 0740650650 kana utusherere Ruiru Town Star House gorofa ya kana kurigania na Ruiru Bus Park. RV Properties Limited. The best investment on earth is RV. Honokia mbeca he indo iria ũhũthagĩra o mũthenya kuma Kopia mweri ũyũ. Tigĩrĩra wekĩra order yaku app-inĩ ya Kopia kana harĩ agent waku. Ririkana wagũra indo gwa Kopia tũgũkinyagĩria nginya kũrĩa ũrĩ hatarĩ marĩhi, amu twĩna ma agent makĩria ma 60,000 icagi-inĩ. Ndũgetĩkĩre kũrĩha mbeca ingĩ. Thogora wa indo cia nduka-inĩ no ũkorwo na goro gũkĩra wa Kopia. Tigĩrĩra nĩ waheo thogora mũbacĩrĩre wa Kopia. Kopia, maisha rahisi.
We munyiti ogeni Samima Rice Gardens kuria uhotekeku utari na muthia ucemanagia na wigwatiri utari na muthia. Timu itu ni rutire gugutwara ikinya gwa ikinya niguo gutigirira uguri waku nduri na ihingisha. Ndukahetũkwo ni mweke uyu wa kwigwatira handu ngita haku. Guku Samima Rice Gardens kuria iroto cihingaga. Tuhurire thimu umuthi umenye hoti wa kiroto giaku kia uigithia na Samima Rice Gardens, muruna waku wa kwihokeka guo kana real estate. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. We mwega, ritwa riakwa ni Bishop JJ Gitahi. Ndi haha nigetha ngumenyithie ati ona tukirigagirira muoyo kwina magai mangi guku thi maria Ngai atuigiire. Na nikyo ndi haha nie mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ng'undu itari ndugurie guku mwena wa Mombasa Road, Konza SGR. Broti citu ni cia 50 by 100 turakwenderia ciringi 450. Ukariha deposit ya 100 na cio ingi urihe na ihinda ria mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia. Nĩguo kumbuku broti yaku aranira na JJ Land Merchants Limited kuhitukira namba 0745 950 930 kana ucere wabici-inĩ citu haha Kiambu Road, Ridgeways, nyumba itagwo Landfield Arcade kuriganira kanitha wa Catholic. Itocokereria riu tugutwara iharo-ini tukumenyithie guku na kuria maundu marathii na mbere na kwigariura. Kĩeha nĩ kĩgũmĩire timu ya mũbira ya Kasoro Bahari kuma mwena wa Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado. Thikũ nini tu kuma timu ĩno ĩrutũrũrwo mbĩtĩka-inĩ cia mũbira cia Regional League kũrĩa rĩu athaki matigĩte gwĩkinyia kĩharo-inĩ. Timu ĩno yugĩte nĩ gũkorwo gĩthiĩ na mbere na meharĩrĩria meyo na gũtuĩka maya gũkorwo makĩremwo nĩ gũkorwo magĩtabania mbĩtĩka itiganĩte. Coach wa timu ĩno Joseph Karano augĩte harĩ na ũgwati mũnene wa imwana ici iria irahonoketio kuma ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia na ũici taũni-inĩ ya Ngong'u gũcokereria mĩtugo-inĩ yao kuona mũbira ũrarĩ mwĩhoko wao mũnene. Timu ĩno ĩrarutirwo mbĩtĩka-inĩ icio thutha wao kũremwo nĩ kũrũgamĩrĩra thabarĩ cia kũraihu cia mũbira na kwaga mbeca cia kũrĩha marebari a ngucanio ciao. Ukitoka hapa unajua mwingine anaenda wapi, na we mwenyewe unajua unaenda wapi juu unatakikana na coaches kila siku zoezi. Weekend bado uko na game, coaches anakuhitaji, so lazima watch out mahali unatembea, mahali unakaa, watu unakaa na wao. So saizi imekuwa ngumu sana kupatikana except for a few. So wengine hujui juu mtaa yetu ni ndogo, lakini mambo yenye iko hapa ni kubwa sana. Haujui mahali player mwenzako yuko, labda yuko tu mtaa lakini kampani yenye yako nayo ndio labda mbaya. Lakini kwa saizi hata kuna vijana wana train, yani hiyo ile wa moral kabisa. So unapata wengine wamerudi huku ndani, so si hata tujui wanafanya nini kwa saizi. So nikisema hivyo na mimi kama ukiangalia a few years back hii mtaa yetu ilikuwa na crime ilikuwa juu sana. Alafu sababu vijana walikuwa tumia drugs, wengi walikuwa wameingia kwa wizi. So kwa saizi tuko worried sana sababu kwa saizi hao vijana kama wa train wako na time mob sana, wako idle sana. So kidogo tuko na wasiwasi hapa sababu wataanza kurudilizo tabia za kitambo. Na kuma kũ iharo-inĩ mweroreri hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma INooro Hwainĩ. No tũtinani na marĩa mothe tũgũkũharĩrĩirie mangĩ na njĩra ndaya nĩ wona ciehanda thaa 3. Niĩ njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Na nĩ njĩtagwo mũrĩki wa mũcoki. Gathoni nĩ ekũrĩtio mũthĩ thĩinĩ wa taũkĩrwo twĩna kĩ tũkũrongoreria ũrĩa gatiba yugĩte mũtaratara-inĩ wa kweheria president gĩturwa-inĩ gĩake. Tũcemania na ciehanda thaa 3. Nĩtagwo mũrĩki wa mũcoki tuma mwana Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko. Tũcemania thaa 3.